God is good and all the time. Nimesikia tunaongea Kiswahili, nastaki kuongea sheng, kwa hivyo mi nitaongea ile lugha ambayo naelewa vizuri, alafu juu nitaongea just about 2 minutes ile ya kulipa bills zangu za Kavagara, sitaongea sana. Awambere nikoya na pole itanaya na pole mheshimiwa tungatĩri othe aheshimiwa othe me gũkũ ageni othe me gũkũ na kamĩtĩ ĩno na of course our Shiro here. Nyambe heane pole ciakwa na cia Media Max na Kameme FM kũ nĩkuo ngoragwo nĩ ũndũ wa ageni na ambao wamekuja. Ndĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Ngai. Ndikoragwo na ũru na mũndũ, niĩ no gwĩthekera na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo kana tiguo? Arĩa nĩnyendete Jesu tondũ nĩ mwega. Wa kerĩ, ndĩrenda kũria kana kuna journalists wote, radio presenters, content creators, usimame tu, Inoro, Shoro, Musiebe, KBC. Kwa nimeona ndi mmoja wa pale Citizen. Just to Kigosho, wa mwisho wa Kenyari, Madam C, wote and all the content lead wote ama content creators, si tunaita leads. Thank you so much, have a seat. Ni marutite wira mwega muno ya kueneza hii story. Sometimes tukiblanda kidogo, si kutaka, ni kujipata tu, ni typo tu za admins. Kwa hivyo kama kuna mahali tumewakosea elder, elder ukiongea nilikuwa nimenyamaza kabisa. Kama kuna mahali content creators walifanya kitu, tume apologize. Sisi wote ni content. Chai ni content, gutangatha ni content, online digital ciothe. Koguo angĩkorwo he andũ tũramũkararire, nĩ twahoya mũhera. Hatiagaga mũrĩirwo na ithuĩ rĩmwe no tũhambaga metha igũrũ. Koguo poleni sana. No mwangalie na 90% ambao tumefanya mzuri. The positive ones, tusiangalie the negative ones. Nikipeana pole zangu, Ben Githai he kamũrigo tũgũtũmĩtwo ni the former president of the Republic of Kenya, ndĩmwĩtaga Icaweri wa kana Kababa, na amwe makamwĩta Uhuru wa Kenyatta, na he mangĩ ndĩraiguire he na no mega. Onake nĩ acakaĩte na family ĩno ya Betty Bayo na agatũmana na 1 million Kenya shillings. Ndeto icio ingĩ cikuongererwo Ben Githai nĩ akũhetwo.